abroad wanafurahianga sana kunde gwira gutikoragwo ngi kou kuria gwitagwo atia kou akoragwo UK gutire ngi no nyamu ici ingĩ ciothe mĩthemba ĩno ĩngĩ nĩ kũrĩ nginya nyenje no ngi gutire no wanasairi watuambie gwĩtĩkia kĩ ũhoro wa ngi ndianyita nĩkĩ ũtaretĩkia ũhoro wa ngi atĩ gũtirĩ ngi kũ tondũ maugaga atĩ nĩ werũ ũtarĩ ngi ti ũndũ nĩ werũ ũtarĩ ngi kũu Recho akoragwo gũtikoragwo ngi indo cianunga imamenyaga na kĩ indo cianunga kawe ũmenyaga kĩndũ nĩ taru ũmenyaga kĩndũ nĩ kĩanunga nĩ ũndũ wa ngi aca is how you are conditioned nĩkĩ kĩranunga nĩgetha ũmenye nĩ ngi gĩathoka atĩrĩrĩ Recho aragĩthikĩrĩria na nĩnjuona mĩtambo-inĩ she can tell you nakiuge auge kĩ auge atĩ gũtirĩ ngi kũ tondũ ciombĩirwo kũ ũrenda atĩa ĩndĩ tware kuo ngenia ũrĩa ũroeragio atĩrĩrĩ mũthuri mĩaka ĩyo rĩu wĩnayo rĩ rĩrĩa ũngĩathire UK nĩ ndamenyaga ũngĩhikania rĩu na wengenye ũtambĩte ta mĩrĩyo rĩ ndirona ũgĩthiĩ kũndũ noĩkĩirwo mũcango rĩrĩa ũrĩigua mĩeri ĩrĩ ndakoria mĩeri rĩrĩa ũrĩigua ndirĩ gũkũ nĩ mũcango na no wĩhithe harĩa hanyugage wĩ rũraya ingĩaga kuma gĩti njikare hau nyũmba ciana icio ciaku nĩ nyingĩ mũno cia gũkwaga no imenyirĩnyiraga ngarĩa ngĩrĩrwo nĩ ciana icio makĩmoragia ndanieko kwagerire ũkamonera nĩkũnyitwo nĩ depression nĩkũnyitwo nĩ depression rĩu koguo rĩ mĩaka ĩrĩa wathiaga rũraya twakĩrĩ o nawe ona ndagĩkwĩrĩte ngĩkwĩra mũthuri amba ũbange maũndũ ma thabarĩ kwamba gũthiĩ wĩna kĩhikanĩtio tene ngĩkwĩra wahikania maũndũ ma gũthiĩ nĩ magakundera na rĩu nĩ ũkũrika itua iria ciothe tũgĩte ndendaga gũthiĩ ũkĩnjĩra kaba mũtumia tũkĩrĩ o gũkũ miaka 20 we are still around ndĩrathiĩ ũrayona rwĩrũ ũroragwo nginya biometrics medical nomenye ndũrathiĩte wega kahinda kararĩo njĩrwo ndirĩ speed kũingĩra ndege for long gũgũtĩka long flight long flight nĩ no